Kĩgĩna kĩa athaki arĩa mahotanire kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Kiambu Super Cup mwaka mũhĩtũku nĩ kĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kĩgĩna kĩu kĩa mũigana wa ciringi mirioni 3 gĩkũgayanwo nĩ timu 60 kuma wadi 60 kaunti-inĩ ya Kiambu iria ciahotanire macindano-inĩ macio marĩa marĩ na timu 700. Mũikarĩri gĩtĩ wa FKF kaunti-inĩ ya Kiambu James Kamau augĩte mamũkĩrĩte mbeca icio thutha wa gwĩterera kwa ihinda iraya, akiuga nĩ matũnganĩte na moritũ maingĩ igeria-inĩ rĩa gũkinyĩra mbeca icio iria rĩu marĩ na matanya nĩ igũteithia athaki na njĩra nene. No mbeca icio nĩ igũthiĩ ikinyũkithie athaki acio ikinya, nĩ tondũ aingĩ nĩ twarĩtie nao na tũkamatara, tũkamera mũndũ kĩrabu gĩthiĩ kĩ invest mbeca icio, kũrĩ maragũra macini cia gũthambia ngari, kũrĩ angĩ marathiĩ maka invest na njĩra itiganĩte, ũguo mbeca icio nĩ ikũmateithia kũma motivate na kũmaiga hamwe. Kamau augĩte ona thengia wa athaki kaunti-inĩ no gũkorwo na iheo nyingĩ, nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ta kwaga iharo, nguo cia mathako ũndũ ũmwe na kĩgĩna gĩa gũtungata macindano na timu itiganĩte, ona gũtuĩka marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ĩkũnyitĩrĩra iheo ciao. Batara gũthiĩ Mombatha, timu ĩrabatara gũthiĩ kũrĩa kũngĩ na gũgakorwo na issue ya transport, no mau nĩ mathĩna tũkĩng'ang'anaga namo, na nĩ njũĩ county government no ĩgũtũteithia tondũ ona nĩ njiguaga nĩ marakĩgũra mbathi ya kũhũthagĩrwo nĩ andũ a Kiambu. Akĩrekereria ceki ya mbeca icio, gavana wa kaunti ĩno nĩeranĩire gwakwo kwa iharo 3 iria igũteithĩrĩria kũngania mbeca cia kwandandũra mathako kaunti-inĩ ĩno. Kuo kũrĩ andũ a musician mokaga kuo, kũrĩ andũ a michezo mokaga kuo, mbeca iria ikuoneka icoke gũthiĩ gũthondeka ũhoro wa michezo. Ningĩ Nyoro augĩte marĩ na mũbango o wadi nĩ ĩgũkorwo na kĩharo kĩayo, na rĩu mũbango wa gwethana na athaki arĩa marĩ na taranda nĩ yambĩkĩtwo, o ũndũ ũmwe na gũthomithia maribari na arutani a mũbira. No ngorwo nĩ mathako ma gũteng'era, nĩ tũrarehe coach ũrĩa ũkwambĩrĩria kwa identify andũ acio na makahota gũthiĩ gũteng'era kũrĩa gũthiaga gũteng'erwo, na gũkũ Kamaĩ nĩ marĩthiaga, magathiĩ Ngong'u, magathiĩ Eldoret kũrĩa kũngĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũgakorwo na mũndũ ũkawini Boston kana ũkawini London Marathon. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.